Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri nigukorwo nie no nie nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya ũru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na airĩtu ona ciana nyingi ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Ni ugoka unyitanĩre hamwe na ithuĩ tukĩhoya amũkũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ.
Theophilus Church na Theophilus TV tukurumbuyagia tondu ona enio turumbuyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko waku we murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩa ũrĩ wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. Theophilus TV, murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthĩrĩ o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV murata wa Ngai. Ngai witũ arogocwo mũno mũkĩrĩega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ mwĩho na mwĩna thayũ wa Mwathani na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ na ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda rĩngĩ ndaheo nĩ mweke ũngĩ ndanengererio nĩ Ngai witũ wa gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wa gũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai ona tũtarĩ agĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ ona we ũtarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ Ngai nĩ atũkinyanĩria. Ũguo wega nĩ kũgoca Ngai na kũrahĩra Ngai witũ mawĩko make
na kumenya Ngai nĩ atũrutĩire wĩra nginya hau tũkinyĩte wĩra nĩ mũruteku. Rekei tũhoe nigetha tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nigetha Roho wa Ngai atũteithie na atũrute na atũthomithie maũndũ marĩ mothe. Kei tũhoe. Roho mũtheru wa Ngai nĩ twakwambararia nĩ tondũ ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũrĩ mũrutani witũ, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũrĩ ũhoti witũ, nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkorwo ũrĩ hinya witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndahoya Ngai wakwa, Mwathani wakwa, gũtherio na kwamũrwo nĩwe, na ndahoya Ngai ũtũririkane no twĩke maũndũ mega. Tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Ndagũtĩĩa mũno Mũrungu mwene hinya wothe, ndagũtĩĩa mũno Mũrungu mwene ũhoti, ndakwambararia we Ngai ũrĩ thayũ mũingĩ. Ndakũnenehia nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũtũhete, tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Roho mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra gũtuĩka mũrutani witũ mũnene, ĩtĩkĩra gũtũthomithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũiguĩrĩra tha, ũtũrekererie ũũgĩ ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, njũĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na wĩ mwĩhokeku Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai ũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri ũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Na ũrĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ũrĩ na hinya wa Ngai, na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Niĩ na niĩ ndĩ na thayũ na ndĩ na gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya nĩ Ngai ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na nĩ Ngai ũnyendete nginya na makĩria ma ũrĩa ndĩyendete. O nawe nĩ Ngai ũkũĩ makĩria ma ũrĩa ngũĩ na ũrĩa wĩũĩ, na nĩ Ngai ũtwaranaga nawe mũthenya na ũtukũ. Ũguo ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtugi wake, ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tha ciake, na ngagĩkenio nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku mũno maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana we ũthurĩtwo nawe wamũrĩtwo, nawe wĩhokeirwo wĩra ũyũ nĩ Ngai. Ngai akũrathime mũno we wĩtĩkĩrĩkĩte kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, we ũthurĩtwo wĩra-inĩ ũyũ. Ngai witũ arogũtũria tha-inĩ ciake na Ngai witũ atũre akũmenyereire. Na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ Ngai ũyũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka, na Ngai witũ nĩ mũtugi mũno. Nĩ tũkoretwo tũthomete o wega na no tuma na inyuĩ mahwa-inĩ ma rũcinĩ na twagĩthoma wega ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Twacoka nĩ tũingĩrire thĩinĩ wa Jambo Radio, na Ngai arathime andũ a Jambo Radio na arĩa othe tuma nao mĩtambo-inĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Oho na twagĩthoma wega na twagĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa James chapter 4, na twakĩigua maũndũ marĩa tũiguire na twatarĩrio maũndũ marĩa tũtarĩirio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkoragwo wĩ mwega tondũ tũkoragwo twĩkuo maita matatũ kĩ Danieli, tondũ Danieli onake ahoire mũthenya ũmwe gatatũ, na ithuĩ tũingĩrĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũtungata-inĩ mũthenya ũmwe maita matatũ, na arĩ o mũthenya wa gatatũ. Namba ĩyo ĩgakorwo ĩna meaning njega maitho-inĩ maitũ na maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩ tũthomire wega, na arĩa tũnyitanĩire nao Ngai amũrathime, na arĩa matanahota kũingĩra live no megũkĩroragĩra Ngai amũrathime. Inyuothe mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na mwĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ngakena nĩ kũmenya thĩ ĩno twĩkuo gwa kahinda kanini. Ũhande mbeũ njega no ũrĩehera matukũ makinya, ũhande mbeũ njũru no ũrĩehera matukũ makinya. Ũguo nĩ wega kũririkanaga ona ũgĩka ũrĩa wothe ũreka no ũrĩkua wehere mũhuro wa riũa, ũthiĩ ũgatũranie na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgĩka wega nĩ wega, ũgĩka ũru nĩ cauri yako. Ngai witũ nĩ atwarĩirie na njĩra nyingĩ mũno,
na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na gũtuĩka maũndũ marĩa maragĩthiĩ nĩ tofauti hanini, tondũ kũrĩ marakĩraramĩka nĩ mawĩra marĩa tũkĩrutĩte na ndĩroiga ndekaga. Noguo nĩguo thoma maandĩko wega ma Ngai, tondũ na Jeremia erirwo andĩke maũndũ marĩa Ngai anamwarĩria kuma hĩndĩ ya mũthamaki Josiah o nginya rĩrĩa gĩkũnjo gĩatarũrirwo. Ũguo ti ũru, ndũkanaigue thĩna kũruta ũira, ndũkanaigue thĩna kuga ũrĩa wekaga kana ũrĩa waikaraga, ndũkanaigue thĩna kuga andũ arĩa wanahoera na Ngai akamaririkana na akamahotanĩra. Tiga kũrarakwo nĩ ũira wene, tiga kũrarakwo nĩ ũira ũrĩa wĩ kanua ka mũndũ ũngĩ, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na no nguga ona ũngĩ ndaneka nongĩ, nawe no ũkuga ona ũngĩ. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kĩama kĩrĩkũ wĩrirĩirie kũringĩrwo? Ndũngĩringĩrwo kĩama nĩ tondũ wa rũitho, ndũngĩringĩrwo kĩama nĩ tondũ wa thũũro, ndũrĩ kĩama ũngĩringĩrwo nĩ tondũ wa rũmena. Wĩharĩrĩrie, ũhingũrie maitho wega, wone ũrĩa Ngai arutaga wĩra, na ũtaũkwo nĩ Ngai ũrĩa ekaga andũ ake arĩa endete. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra ũyũ nĩ wĩra mwega na nĩ wĩra mũthaka mũno, na tũheagwo nĩ baba witũ, na agĩtũhe nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa ũtariĩ we na ũrĩa ũhana. Ona we gũkorwo wĩ hau ũhetwo wĩra nĩ Ngai, na ũhetwo hinya nĩ Ngai, na ũhetwo mwĩhoko nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ Ngai ũyũ nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega, na niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ nĩ ngona Ngai. Maya maitho makwa nĩ makeyonera Mũrungu mwene ũhoti, nĩ ngatũrania na Mũrungu mwene hinya, na nĩ ngatũrania na Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia ona kana akagarũrũka. Ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo, na ndũkaigue wĩna kĩeha. Kũrana mahinda marĩa tũrĩ. Andũ arĩa marĩa mũndũ ya nyũmba kĩũmbe nĩo mena thĩna mũno, na nĩo mena ruo mũno, nĩo matemenganaga mũno, nĩo moraganaga mũno, na gũtingĩkĩaga ciĩgwatio. Menyerera nyũmba yaku na uige nyũmba yaku in order. Athana gwaku, atha ciana ciaku, rora mũthuri waku. Mwathani arogocwo. Rora ciana ciaku wega, rora mũciĩ waku wega. Maandĩko moigaga mũtumia ũrĩa mũũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ gũtharia atharagia. Ũrĩa mũkĩĩgu, tondũ wĩ mũtumia wa Kristo, aka ngoro cia andũ arĩa angĩ, aka meciria ma andũ arĩa angĩ. Tondũ wĩ mũtumia wa Kristo, aka kĩgongona kĩa Ngai, aka mũciĩ waku wega. Bwana asifiwe sana. Iganĩra nĩ position-inĩ ĩrĩa Ngai akũhete na harĩa Ngai witũ akũigĩte, na ũgĩe na thayũ nĩ tondũ wa Mwathani. Gũkinyanĩra na kũguũranĩrio kwa Jesũ witũ kũrĩ hakuhĩ, na ndũgecirie tũrĩ o wa gũtũngana na maũndũ marĩa mega moiki. Ihinda rĩrĩ ndũgeterere ũndũ mwega, eterera maũndũ mothe moru na maũndũ mothe maritũ. Tondũ Ayubu nĩ oririe mũtumia wake, anga ũrĩ kwaria ta arĩa matarĩ mbuguĩro, anga tũrĩ ona moko makwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, marĩa moru moka tũtikwamũkĩra. Bwana asifiwe sana. Na rũgano rwa mũtumia wa Ayubu nĩ rũrutaga maũndũ maingĩ mũno, tondũ we arĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, no ndehĩtĩte mwĩhĩtwa wa hĩndĩ ya thĩna, tondũ hĩndĩ ya thĩna yoka nĩguo erire Ayubu marume Ngai, tondũ ũrĩa marathiĩ metĩkĩtie Ngai no Ngai ũrathiĩ na mbere na kũmageria. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtumia wa Ayubu ndarĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa wendo, arĩ kuo nĩgetha maciare ciana makĩrĩhe thirĩ ũrĩa andũ makĩrĩhaga wa gũkĩciara ciana. Ndiũĩ nĩ thirĩ ũrĩkũ, kana wa gũkĩrera ũrĩa twakĩrerirwo ndiũĩ. Na arĩ kũu nĩ tondũ wa mbũri iria ciarĩ kuo, arĩ kũu nĩ tondũ wa ndegwa iria ciarĩ kuo, arĩ kũu nĩ tondũ wa ng'ombe na maũndũ manene marĩa marĩ kwa Ayubu. Tondũ rĩrĩa maũndũ macio mambirie gũcoka na thutha, mũtumia ũcio akĩonania true colors ciake,
na akĩonania we ti Ayubu endete, nĩ mbũri endete, na tondũ mbũri nĩ ciagĩthira rĩ, nĩkĩ aragĩka mũciĩ kwa Ayubu. Akĩonania nĩ ndegwa endete, na tondũ ndegwa cia Ayubu nĩ ciagĩthira rĩ, nĩkĩ aragĩka mũciĩ kwa Ayubu. Ũguo ndarĩ mũtumia wa gwaka mũciĩ, arĩ o mũtumia wa kũrĩa na kũnyua tu nguhe na thakare no he njuĩrĩ, aikare mũgemu, no ndarĩ na ũhoro ũcio wa gũkorwo akĩĩrirĩria gwaka mũciĩ wake ona kana wendo wa mũthuri wake. Gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ruothe Ayubu agereire thĩinĩ wa ruo, Ngai witũ nĩ amũririkanire na Ngai witũ nĩ ekire ũndũ mwega, tondũ Ayubu thutha wa kũũmĩrĩria gwake no akĩrĩhirwo kĩndũ na kĩngĩ. Ciana cia Ayubu itiagire gũthira atĩ tondũ nĩ ciarutagĩrwo magongona nĩ ithe. Hĩndĩ ya mũthiro yokire na ĩkĩnina ciana. Hĩndĩ ya rũhuho yoka, ruokire na rũgĩtharia kĩrĩa rwatharirie, na Ngai witũ agĩtigwo arĩ o Ngai. Ũguo nĩ wega kũmenyerera mũno ngoro yaku, na ũmenyerere ngoro ya andũ aku arĩa ũhetwo nĩ Ngai. Menyerera meciria ma mũthuri ũcio waku, menyerera ngoro ya mũthuri ũcio waku, menyerera ngoro ya mwana ũcio waku, menyerera ngoro ya mũirĩtu kana mwanake ũcio waku, menyerera ngoro ya mũtumia waku. Ngoro thikũ ici tiramenyererwo, bata nĩ kĩrĩa mũndũ arona na kĩrĩa mũndũ arahuria na kĩrĩa mũndũ arainũkia na kĩrĩa mũndũ kũhitha. Bwana asifiwe sana. Thikũ ici nĩ kũritũ mũno, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũgũteithia we ũtuĩke mũtumia mũũgĩ na ũtuĩke mũtumia mwega, na ũtuĩke mũtumia ũhandĩte kiugo kĩa Ngai wega kũrĩ ciana ciake kuma ũnyinyi-inĩ wacio o nginya ũkũrũ-inĩ wacio. Mwathani Ngai witũ arotũrathima mũno. No ngwĩciragia rĩngĩ ũhoro wa Ayubu, ũhoro wa mwĩrĩ wake. Mwĩrĩ ũyũ rĩrĩa watuĩkire wa kũhutio, na tondũ nĩ rũtha wahoeirwo, ũkĩnyarirwo mũno na mĩrimũ, ũngĩona mũthuri ũcio akiuma mũciĩ gwake agathiĩ gũikara kĩara-inĩ, nĩ thayũ gũtarĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ thayũ gũtarĩ, nĩ gĩkeno gũtarĩ, tondũ ngwĩciria ona tũmahĩndĩ twa thubu gũtiagĩkoragwo, na mũndũ nĩ arwarire na nĩ ũrumanirio, werwo we mũthuri namba cigana, gũtinda hau Ngai-inĩ, handũ horume Ngai tũcokerio mbũri na ng'ombe, nginya mahĩndĩ ma thubu tũkombete gũkũ nduka-inĩ guothe. Nĩ thayũ. Nĩ ndũthagĩria ngona mũthuri ũcio nĩ ethaga thayũ, na nĩ ũrutani wa thayũ wĩhithĩte mũno, tondũ mũciĩ rĩngĩ nĩ kwagaga thayũ, na kũngĩaga thayũ ona kũhoya ndũngĩhota kũhoya. Ngai witũ arogũteithia mũno, na thayũ nĩ wonekaga kũrĩ andũ arĩa marenda kũwona, na thayũ nĩ wonekaga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Ũguo wĩna mũthuri ũcio waku hau, ona atarĩ na hinya, gĩa na thayũ wa Ngai, no ririkane rĩrĩa arĩ na hinya nowe wakenagio nĩwe, rĩrĩa arĩ na ũhoti nĩwe wa gũkenagia, nĩwe wa kũnyitaga guoko gũthiĩ kũnyitĩte ciende agakwĩra waniĩ ũmũthĩ tũkũrĩa maembe ma ndũnyũ ya gĩthũngũri, mũgoka mũkarĩa maembe ma ndũnyũ ya gĩthũngũri. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ thoko ĩyo ĩngĩ ya Tuesday agakũnyita guoko gũkũ kũngĩ agakwĩra waniĩ tũgũthiĩ kũrĩa makorobia ma ndũnyũ ya Kĩambu, na ndwanegenaga na ndwatindaga ũgĩtwĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Andũ a Ngai, gĩai na thayũ wa gũtungata Ngai, na mũgĩe na gĩkeno gĩa gũtungata Ngai, na nĩ thayũ wa Ngai ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ maingĩ mũno, no nĩ ngoretwo ngĩgegio nĩ Ngai, tondũ maũndũ marĩa marekĩka ũmũthĩ maingĩ mamo marĩtio tene na me YouTube-inĩ, maingĩ mamo marĩtio tene na me mitandao-inĩ. Ũguo ti ũndũ Ngai witũ anakorwo agĩtũhitha ndundu, ona ti anakorwo agĩtũhitha, ti anakorwo akĩhitha ndundu. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ ndĩrerirwo nĩ ndĩracokera ũndũ ũcio mũno wa maũndũ marĩa mekĩkaga, nĩ imenyi na njũhĩga, na andũ arĩa moĩ gũtaũra iroto na cioneki, nĩ ngũcokera rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũira tũrutaga, tũtiraruta ũira ũrĩa ũgekĩka rũciũ.
Uira turutaga uria urekikire ira na uria urekika umuthi. Bwana asifiwe sana. Na ndimwiraga andu a Ngai, menyerera rurimi. Rurimi rurumanagira kwene, rurimi rucambanagiria kwene. Mundurume Harisi arutagira urume gwake, arutagira urume kambuni-ini yake, ndarutagira urume kambuni-ini ciene. Mwathani arogocwo. Tiga kunyarira andu a Ngai tuhu meciria, tiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete kiugo na gĩgatũthomithia. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka njamba, tuĩka njamba ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ngathaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Gatagati-inĩ ka maũndũ maingĩ ma marĩa tũthomete na marĩa njarĩtie, tondũ nĩ njarĩtie, ona megiĩ thirikari nginya rĩa ikuo, na mũtigecirie atĩ nĩ ndĩretigĩra kũmĩgweta ĩtakĩrĩ ya Ngai, ti ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Yagarũrũkire. Ona ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa yakorwo ya Ngai, nĩ inyuĩ mũtahetwo roho wa gũkũrana. Nĩ inyuĩ mũtahetwo roho wa gũkũrana. Niĩ ndirĩ handũ ndĩrerira atĩ ndahĩtithirie andũ, ndahete andũ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga kũnegena, tiga kũrakara tũhũ. Rĩu ndingĩũka ndutĩre ũrũme kambuni-inĩ yaku, okorwo ndĩ mũndũrũme Harisi nĩ thiĩ hingũre yakwa. Tiga kũrakarĩra andũ a Ngai, tiga kũrakarĩra arĩa maratungata Ngai, tiga kũigua wĩna thĩna, na nĩ ũgwĩtĩkia Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake nĩ Ngai. Nĩ ũgwĩtĩkia, nĩ ũkũgarũrũka, tondũ nĩ ũkũgarũrwo nĩ gĩkĩ kiugo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngũgweta karũgano kanini kondũ ndekire, kamwe ga karĩa karatura andũ. Kwĩ hĩndĩ ndabaniĩirwo nĩ andũ a njatha-inĩ, magĩũka kiumia kĩa mbere na gĩa kerĩ na gĩa gatatũ na gĩa kana, makĩnjĩra na rĩu mũtungatĩri rĩ, nĩ tũronire arĩ wega tũke tũgũteithie wĩra, na twarora tũrona ndũthurĩte chairman, ndũthurĩte treasurer, ona ndũthurĩte secretary. Ndũrĩ na secretary wa kanitha, na no ũndũ ũmwe wa marĩa makũrũ. Na nĩ tũrerirĩria mũno gũkũnyitĩrĩra na gũteithia wĩra wa Ngai. Mahonokete mũno. Ngĩmoria rĩu nĩ muonete no ũngĩtuĩka chairman? Ĩĩ nĩ tuonete no atuĩke chairman, ũyũ no atuĩke mũigi wa kĩgĩna, na ũyũ no atuĩke mwandĩki. Nĩ mathuranĩte na makarĩkia. Ngĩmera atĩrĩrĩ, toimai hau nja, mũthiĩ mũtare itingĩ cia kanitha ici ciothe, tondũ hena secretary, hena treasurer na hena chairman. Mwandĩke na mabati, mũke mũnjĩre nĩ cigana. Bwana asifiwe sana. Makiuma na magĩthiĩ magĩtara na makĩrehe riboti. Ngĩmera tondũ nĩ mwagĩa na ithabu rĩa itingĩ rĩ, na nĩ mwagĩa na ithabu rĩa mabati rĩ, thiĩ mwake kanitha wanyu mũthurane. Thiĩ mwake kanitha wanyu mũthurane, tondũ mũrĩ arũme inyuĩ. Na nĩma nĩ magĩthire, tondũ nĩ arũme. Matiaregeire hau, tondũ nĩ monire hena mũthuri. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ mendaga kũhĩmbĩria meciria maku. Nĩ kũrĩ andũ mendaga gũkũiya maiyo.
Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wona Theophilus nĩ gĩthire wa Nding'uri, njua hivyo. Wĩ haha kindĩrio rutwo kiugo. Bwana asifiwe sana. Kindĩrio rutwo kiugo. Ũgĩrĩa ndĩrenda kuma kũrĩ we nĩ wa kiugo kĩa Ngai, no ti wa maũndũ mangĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ nĩ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Tiga marakara, tiga kũiyũrwo nĩ ũru ngoro. Andũ erĩ kũnyitana makehoka Ngai biũ biũ, makehoka Ngai biũ biũ. Tondũ kuma Sara, Rebeka na mũtumia wa Ayubu hena gathĩ ndamehereire ngĩtiga kĩgongona. Ona we njeherera, ũreke andũ a Ngai marute wĩra arĩa marenda kũruta wĩra. Bwana asifiwe sana. Ehera na ũthiĩ na thayũ, nĩnguohorete. Tiga kũgia andũ a Ngai, tiga kũgia andũ arĩa ete na athure nĩ Ngai. Niĩ gĩtingĩnogia Theophilus Church na nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩkĩrĩ ho ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ atũteithie na ndũrĩ cira ũngĩhota, ũmenye ũguo. Igua kwĩnyihia, ũtungatĩre andũ, kĩheo nĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kũinainia ayuthi arĩa me kanitha, tigai kũinainia athuri na atumia arĩa mokĩte kũmathia Ngai. Aingĩ ũguo mwĩciragia ta mokĩte kũmathia ũnene, ti ũnene mokĩte kũmathia, mokĩte kũmathia ũthamaki wa igũrũ. We nĩwe ũkĩte kũmathia ũnene, tondũ nĩwe tũrecera mũnene, tondũ nĩwe secretary mũnene, tondũ nĩwe chairman mũnene. We nĩwe ũkĩte kũmathia ũnene. Nĩ kũrĩ me kũu itĩ-inĩ mokĩte kũrĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mokĩte gwetha igweta, nĩ kũrĩ mokĩte gwetha ngumo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũkoneki nĩ mũndũ wĩhumbĩte njũa, guoya wa ng'ondu, mũimagarire mũthiĩ mũkone mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ, ũranĩrĩra akiugaga thondekai ng'aratua cia Mwathani, rũngaria nĩ njĩra ciake. Ũthiaga kĩgongona-inĩ gwĩka atĩa? Ũngĩigua nĩ waritũhĩrwo nĩ handũ uma na thayũ, na kwanja ũmenye rĩu wĩna followers, tondũ nĩ ũĩkaine online, nĩ ũĩkaine kanitha, ndũngĩaga gũtirĩ kanitha wagaga arũmĩrĩri, ndũngĩaga andũ a gũkuma thutha. No tiga gũthũkia andũ a Ngai meciria, tiga gũthũkia andũ a Ngai meciria, tiga gũthũkia kanitha wa Ngai. Kaba Paũlũ woraganaga, gũkamenyeka nĩ kũng'ea arang'ea, ũyũ nĩ kũng'ea ang'eaga, gũkĩra we ũragaga ngoro na meciria, gũkĩra we ũthũkagia ngoro. Tigai kũnyarira atumia Ngai arĩa mokĩte kũmathia Ngai, tigai kũnyarira rũũru rwa Kristo rũrĩa rũbatarĩte nĩ Mwathani, rũrĩa rũbatairio nĩ Ngai. Mibango ĩrĩa yothe ĩbangĩtwo nĩ ũndũ wa kanitha, wimenyerere mũno, ndũkanakorwo ndundu-inĩ
na ndugakorwo ndundu-inĩ rĩrĩ ho ira no mũthĩ na rũciũ ũgĩkia Friday, tondũ nĩ ũkũninanĩrio hamwe na ehia. Ndamathia ĩ wĩra-inĩ wayo nĩ ĩrahũthĩra athuri, ĩkahũthĩra atumia, ĩkahũthĩra anake na airĩtu ona ciana. Paulo akĩaria akiuga Jesu Kristo aigua mũgambo wa ithe nĩ awathĩkĩire. Athikĩra mũgambo wa Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩnjũĩ andĩki a mohoro nĩ aingĩ, andĩkai ũguo ndoiga. Ihinda nĩ ikinyu kanitha wa Ngai ũrũĩrĩrwo ũrĩa ũtariĩ. Thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ihinda nĩ ikinyu. Ihinda nĩ ikinyu. Mwene wĩra onanie wĩra wake. Ihinda nĩ ikinyu. Tondũ nĩ maandĩko marĩtie makoiga na matiĩhĩngĩcaga atĩ tũrĩtoranagia nĩ ũndũ wa ũira wa tũnua twitũ. Ũira ndakwĩra ti wa rũciũ, nĩ wa ira maũndũ marĩa marekĩkire. Nĩ ndĩrahoire na andũ maigana ũna marĩ thibitarĩ. Ngĩũka kũingĩra ĩni mũthĩ kĩroko kanĩra rũciũ, rĩngĩ mathaa maya nĩ mahĩtanaga ũkarigwo rĩu ũraria atĩa, kana nĩ iyo nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩoni mathaa maingĩ. Ndahũrĩrwo thimũ nderwo atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũrahoire nake mũndũ mũnarĩ, Ngai nĩ amũririkanĩte, nĩ amũrutĩte macini-inĩ akamũtwara wondi. Na andũ ao mara request atĩrĩrĩ, kana no ũke wondi. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũira wa ira. Atĩ harĩ mũndũ ũmwe Ngai ũraririkanire kĩroko rũcinĩ tene, ũratũmwo ime macini-inĩ, rĩtwa rĩa Ngai ũrĩrogocwo mũno. O gũkĩnegenagwo, o gũkĩaragio, o kanitha ikĩhatagĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ici iranegena reke ciendaga kũhorio. Ũcio nĩ ũira wa ira. Atĩ kwĩ mũndũ ũmwe tu ũroimire ICU, aroima macini-inĩ e wondi, thutha wa ciumia 2 mũndũ kuma macini-inĩ andũ mekũruta waku, ũcio ũngĩ ũira ũkũrutwo nĩ waku. Na menyerera mũno ndũkae kũrutwo ũira mũũru, reke ũrutwo ũira mwega. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwagĩria ũira. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũthondeka. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kwagĩria ũira. Bwana asifiwe sana. Athuri na atumia maramathia Ngai. Marenda Ngai. Matirenda matũhũhũ macio mũramahe. Makwarahũra ngomi. Magũthĩnja mbũri. Matirenda. Marenda kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩngwĩciragia ũhoro wa mũndũ ũmwe wa Ngai wetagwo Naamani.
to nĩ mũndũ wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩarĩ kĩũru thĩinĩ wa Naamani ta kũira na kũhũthia, tondũ nĩ amenyerete kũhotana. Mangũ marĩa marĩ thĩinĩ wake matiagiragia rũe. Wonje ũcio warĩ thĩinĩ wake ndwagiragia rũe mbara na hotane. Ũgũ ũcio na mũrimũ ũcio warĩ thĩinĩ wake ndwagiragia arũe mbara na hotane. Ndwagiragia. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai waiguire tha akĩgerera harĩ mũirĩtu wa wĩra, na onawe rĩmwe wanakora wĩ mũirĩtu wa wĩra. Ikorwo ũyũ mwathi wakwa no atĩe mũnabii ũkoragwo gwitũ Isiraeli, no atĩe mũnabii ũkoragwo gwitũ Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Mũgambo wa mũirĩtu wa wĩra Ngai akĩwĩkĩra hinya. Mũgambo wa mũirĩtu wa wĩra. Twendete mũno kũheana ũhoro wa Hagari ũrĩa onanirwo nake nĩ Ibrahimu na akĩrigithatha Ishumaeli. Tũtiririkanaga harĩ ũngĩ wekire wega. Nĩ harĩ ũngĩ wekire wega. Ti andũ othe mekaga maũndũ moru, nĩ kũrĩ angĩ mekaga wega. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ta rĩu wa Hagari rĩrĩa kĩhunjio kĩa ndemano kĩa igũrũ rĩ nĩ ũgwetagwo mũno. Na tũtiririkanaga nginya na ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Ahasuerusu akĩoya mũndũ gwĩtwo Esteri ithenya-inĩ rĩa Vasiti. To mwĩtĩo nĩ woneka, to kũhũna nĩ kuoneka. Mũirĩtu ũyũ wa wĩra arĩ o mũirĩtu wa wĩra ta andũ arĩa angĩ, no agĩteithia mwathi wake na njĩra ya kwaria mũgambo ũgĩkĩrwo hinya nĩ Ngai, ũkĩgerera kũrĩ athamaki, ũkĩgerera njĩra iria wagereire, no atĩ ndungata ĩyo nĩ yahonire. Nĩ yahonire. Ndũkanahũthie mũgambo. Ndũkanahũthie mũgambo. Ona ũrĩ wa mũirĩtu wa wĩra ũcio ũrarĩra nĩ tondũ waku, tondũ wanamũgereria ruo-inĩ, ndũkahũthie mũgambo wake. Angĩkorwo nĩ aratũma kũhonwo rĩ, ona gũkuo no atũme gũkuo, ona gũtũrwo muoyo no atũme gũtũrwo muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na kiugo kĩa Ngai waigua ngĩkwĩra gĩtiĩhĩngĩcaga. Mwathani arogocwo. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno matũmĩte tũhĩge. Na niĩ tareke ngwĩre, ona niĩ njũhĩgĩire o haha, ona niĩ menyeire o haha, tondũ kiugo gĩkĩ ngĩkĩaria ti kĩanyu. Ahunjia aingĩ kĩrĩa gĩtũmaga tuone twĩ special, tondũ twendaga gũthondeka kiugo gĩkĩ nĩ gĩake cia Karanja, twendaga gũthondeka kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Nancy Kamau, twendaga gũtuĩka kiugo gĩkĩ nĩ kĩa Winnie na Stanley Monye na Sarah Wanja. Gĩkĩmũtungata nĩ kĩndungataga, gĩkĩmũkania nĩ kĩnganagia, gĩkĩmũkũma nĩ kĩngũmaga. No tuĩka mũkiuga nĩ ndĩmũkũmaga rĩmwe. Ngai aroheo ũgooci. Gĩkĩmwarĩria na njĩra ya ũhorerio na niĩ nĩ kĩnjaragĩria tondũ ndĩ mũndũ. No ingĩtua special atĩ njuge rĩu inyuĩ mũrĩ ehia, kiugo kĩu nĩ kĩanyu, kiugo kĩu nĩ kĩa andũ acio ehia, ũgũthira tene. Makoma marĩ andũ erĩ tofauti, 2 in 1.
na nĩ wanarĩrio nĩ Ngai ũhoro rĩngĩ wa 2-in-1. Nĩ ngoro yaku yaragĩrio. Bwana asifiwe sana. Menyerera, menyerera, menyerera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na tũgathoma mũno mũno ibuku rĩa Johana rĩa kũguũrĩrio. Rĩa kũguũrĩrio kwa Johana. Na rĩu twĩ chapter 22. Na nĩtũrathomire nginya verse ya 5. No tareke ngwĩre ũhĩgio nĩ Ngai. Tugwo nĩ Ngai. Menyererwo nĩ Ngai. Tona kũu nja kũihũrĩte mĩrũthi ĩrenda gũkũgonya ngingo. Menyererwo nĩ Ngai. Tondũ na kũu nja kũihũrĩte mĩrũthi ĩrenda gũkũgonya ngingo. Bwana asifiwe sana. Na ĩngĩ nĩ mĩhonoku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ ngwenda twambe tũcoke na thutha hanini. O hanini tuĩ. Nĩgetha tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Taingĩra na niĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 15. Revelation chapter number 18 verse 15. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ. Ahũri biacara ya indo icio acio maratongagio nĩwe. Makarũgama hanene nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kĩnyariirĩko gĩake. Makĩrĩraga o makĩgirĩkaga. Nĩ ũhoro wa Babylon ũrĩa mũnene nyina wa maraya na wa maũndũ marĩa ma ũmaramari. Ũtonga wa indo nyingĩ twĩ nacio nĩ wa ndamathia. Haiya. Maiki ici tũrahunjia nacio ithondekeirwo bũrũri wa China. Thimũ ici ithondekeirwo bũrũri wa China. No gĩtũthengera twahota gũkorwo twĩ ruo-inĩ kana twĩ maithori-inĩ. Wahota gwĩtia nĩ tondũ wa position-inĩ ĩyo rĩ. Na wone ta ũtangĩthĩna na ta ũtangĩhara. No ririkana mwene ũtonga wa thĩ. Mũnene wa nduma. Tondũ indo ciake nĩ mũciroretie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ egũcigĩra. Ũguo ona rĩngĩ ũkĩnyarirĩka biacara-inĩ yaku. Ũkambĩrĩria kũria kana nĩ mwene ũgĩrire. Tondũ ndũracihotha kĩgongona-inĩ kĩrĩa angĩenda. Nĩgetha wambĩrĩrie inegene rĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ndĩhokekaga na biacara ti njega. No gũthũka kũrathũka. Tondũ nĩ gũkũgĩa na mbara nginya ya ũtonga. Na Saitani nĩ ekũrũgama orie Mwathani. Andũ aya rĩ magĩraga ũtonga wao kwa hĩa 7. Na kũu nĩ niĩ njugaga. Woyĩia wakwa itareke tũingĩre ibuku rĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Twarĩkia thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Wambe wone ona karamu gaka ndũbatiĩ gwĩtĩĩa nako.
Gathimu gaka ndũbatiĩ gwĩtĩa nako. Kĩrĩa wĩnakĩo ndũbatiĩ gwĩtĩa nakĩo. Nebukadnezaru angĩeritwo nĩ kũrĩa nyeki ndangĩetĩkĩtie. Ndarĩ hĩndĩ angĩetĩkĩtie. Angĩeritwo nĩ gũikio gĩthaka arĩe nyeki, mũthamaki ũcio ndangĩetĩkĩtie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kũgũrio 18:16 makiugaga AI na cia rangi wa ndathi na ndune ta gakarakũ no kegemia na thahabu na tũhiga twĩ goro ona twa rurue. Amurĩ oro thaa o ĩmwe ũtonga ũigana ũũ ũrĩ kũharagana. Ũtonga ũcio ũratũma wĩtĩĩre andũ a Ngai naguo ũrĩ kũharagana. Na angĩkorwo ũtonga waku nĩ wa kũnyarira kĩgongona kĩa Ngai ndawagĩra kĩene. Angĩkorwo hinya waku nĩ wa kũnyarira andũ a Ngai ndawagĩra kĩene. Ũroharagana. Nyitanai moko na mũrũmanie mũtigatuĩkanie. Ono hai rũrigi nĩgetha rũmũnyitithanie moko wega. Ũrĩ kũharagana nake mũnene o wothe wa marikabu na mũndũ o wothe ũringaga iria agĩthiĩ kũndũ o kũrĩkũ na atwari a marikabu o nao na andũ othe arĩa matũirio nĩ wĩra wa iria-inĩ o nao makĩrũgama hanene. Makĩrũgama hanene makiuga rekei twĩrorere. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo ũtonga waku nĩ wa kũnyarira kanitha wa Ngai, nĩ wa gwatũra kanitha wa Ngai, ũroharagana. Angĩkorwo ũtonga waku nĩ wa gwatũrania mĩciĩ, ũroharagana. Bwana asifiwe sana. Nĩwe wamũrĩtwo. Na handũ ha gũtuĩka mũnyitithania na kana mũteithũrani nĩwe mũhũrithania. Wĩtagwo kahũrithania. Nowe nĩwe wĩhokeirwo wĩra ũcio. Na Ngai itoro tũhotanĩra. Ndũkanatungate na indo cia ũici. Ndũkanatungate na indo cia ũici. Kĩndũ kĩa ũici nĩ kĩũru mũno gĩtungata nakĩo. Bwana asifiwe sana. Turatũrire Harũni marĩ hamwe na Miriamu. Ũguo nĩguo. Agĩthiĩ keheri-inĩ kũhera na Miriamu ndamenyire ũrĩa gwathiĩ. No mangũ mokire na makĩmũkora. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Na ndũkae kũhatĩrĩria ũtugi wa Ngai, ndũkae kũhatĩrĩria ũũgĩ wa Ngai, ndũkae kũharagania ũũgĩ wa Ngai, ndũkae gwatũrania ũũgĩ wa Ngai, ndũkae gũtigithũkania ũmenyo wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tondũ waharagania nĩweharaganĩria mũtĩ-inĩ wa muoyo. Atĩ andũ othe arĩa matũirio nĩ wĩra wa iria-inĩ onao makĩrũgama hanene. Arĩa othe mararĩaga mũhuko waku tondũ wagĩthiĩ wakĩgũra mĩrigo mĩingĩ-rĩ,
ukimirehe ri ni ugukiriha maundu matiganite ukandika andu aingi onao makirugama hanene marutha